Ikundi itiganĩte cia ateteri a ihoto cia mũingĩ rungu rwa Missing Voices magomanĩte kĩharo-inĩ kĩa Nyayo taũni-inĩ ya Yala kaunti-inĩ ya Siaya hĩndĩ ya kũrugũria riboti ya ikuũ na njũragano iria maobitha a borithi magwetanĩtio nacio. Nĩ mũraririkana nĩ kũrarĩ mĩĩrĩ yonekanĩte gũkũ, rĩu tũkĩte gũkũ kũ launch report ĩno nĩgetha andũ othe mamenye atĩ Kenya ĩno andũ no maroragwo nĩ borithi na tũrenda gũtetera maũndũ macio. Tũkĩte nginya na bamĩrĩ cia andũ arĩa othe moragĩirwo ciana ciao, twĩna Survivors Network, twĩna aciari arĩa ciana ciao ciũragĩtwo nĩ thigari na ikoragĩrwo makoragwo na njĩra ĩna ruo rũingĩ mũno. Riboti ya Missing Voices yonanĩtie mwaka mũhĩtũku andũ 130 nĩ makuire marĩ moko-inĩ ma borithi, rĩrĩ 22 morire marĩ moko-inĩ ma borithi na gũtiũĩkaine kũrĩa mathire. Mwaka-inĩ wa 2022 andũ kũra marĩ moko-inĩ ma borithi na njũragano nĩ cianyihire na gĩcunjĩ kĩa 31.5 harĩ igana, ũndũ ũrĩa ateteri a ihoto cia mũingĩ makenereire. Ateteri a ihoto morĩtie kĩhoto kĩa andũ erĩ arĩa marerĩkana moragirwo thutha wa kũnyitwo nĩ maabitha a borithi makĩgwetanio na ũici wa bengi kaunti-inĩ ya Murang'a gĩthingatithio. Na makĩrathwo marĩkĩtie kũnyitwo. Nĩ tũraiga nĩ tũra demand accountability gwĩ county commander wa Murang'a na thigari iria ciothe ciahucikire ũhoro ũcio ikorwo ikĩnyitwo na ikĩoerwo hatua. Nĩkĩo tũraiga we demand action now, accountability now. Kaunti cia Nairobi, Lamu, Kiambu na Naikuru nĩcio itongoretie harĩ njũragano iria igwetanĩtio na maabitha a borithi. Mĩĩrĩ ya anake na athuri nĩyo ĩkoretwo ĩkĩonekete anĩirio, ũndũ ũrĩa ũtigĩte bamĩrĩ nyingĩ na kĩgirĩko. Nĩ ciana citũ iromĩra kana nĩ athuri aitũ rĩngĩ maromĩra arĩa mangĩhota gũkorwo magĩtũteithia. Nĩ tũroria thirikari ĩcoke gũtũthikĩrĩria ithuĩ ta atumia nĩgetha matũteithie athuri aitũ makorwo me safe na ciana citũ onacio cikorwo ciĩ safe. Thirikari yũrĩtio gũthuthuria ciĩko ciothe cia njũragano na kinyi rĩrĩ maabitha a borithi morĩtio kwaga kũhũthĩra hinya mũkĩrũku rĩrĩa marang'ethana na gũikia ngono kũrũa mahĩtia matiganĩte magĩtĩaga gatiba. Maheo justice nĩ thirikari tondũ thirikari ĩna ũhoti wa kũheana justice na kũgitĩra maũndũ ta macio gũcoka kuonekana ma kũmithia ma kũhinyĩrĩria family tondũ andũ angĩ nĩ andũ arĩa marahota gũteithia family kana nĩ ciana iria ciroka cirathoma nĩgetha ihote gũteithia family ciao. One of the cases concluded last year was the case of Willie Kimani, which was also a case of police killing and enforced disappearance. It should not be lost on us that Willie were kidnapped and they were disappeared by police officers, only for their bodies to be recovered in a river dumped there. Rũhonge rwa IPOA rũrĩtie mũingĩ kũhũraga riboti rĩrĩa ciĩko cia ũkĩrũku wa watho kuma kũrĩ maabitha a borithi ciahanĩka nĩguo ithuthurio. Information ile sisi tunapata kutoka wananchi ndio ile sisi tunategemea, na ndio nasema kati ya yale ambaye bodies tumepata hapa ni 3 peke yake mpaka saa hii tumeweza kujua ya kwamba sio ya kwamba waliuawa na polisi, lakini tunajua ya kwamba hii 3 persons walikuwa na matatizo na polisi. Oho ateteri a ihoto morĩtie maabitha a borithi kũgitĩra arũrũngani rĩrĩ kũrerĩkana andũ 3 nĩmaguraririo na rithathi na mũrutwo wa University wa Maseno aroragwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũng'ethanĩro mũthenya wa Jumatatũ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.